Ya wendia wa mĩgũnda ya Fahari Homes. Fahari Homes, twĩna CEO wao etagwo Benson Munana, nĩwe twĩ nake gũkũ gwa Fahari. Kenya ndike haha nĩgetha njikare ngĩririkanaga rĩtwa rĩrĩa Fahari Homes. Yes. Kũhana atĩa, my brother? Good morning. Ũrĩ o kuo? Nĩ ndĩrĩ kwega na thayũ. Yes. Ĩĩ. And good to see you. Good to see you too. Tũtiĩrĩgaine, nĩ warĩ ũke mũthenya ũngĩ no gũkĩgĩa maũndũ megiĩ ũhoro wa mathiko ma Raila Odinga. Ĩĩ, gũkĩgĩa na mathiko. Tũgĩkiuga twambe tũgĩcakae ta bũrũri. Nĩguo. Na ihinda no rĩagĩkinya rĩngĩ twagĩũka haha ũguo. Nĩguo. Na ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũyũ. Na makĩria ona gũkĩheo kamweke gaka nĩ Ngai na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũrakuona rita rĩa mbere, nĩ ngenaga ũgĩtambũrũkia, wĩtambũrũkĩtie nĩ ĩkoragwo ĩ easier. Ah, thengiũ mũno, Njoroge. Yes. Marĩtwa makwa nĩ Benson Munana, Yes. CEO wa Fahari Homes. Na Fahari Homes kambuni ya wendia wa ng'ũndũ kana wendia wa mĩgũnda. Na nĩ tũrĩ ofici, kwĩra ithuĩ tũtirĩ briefcase office, twĩ harĩa handũ hetagwo Kamakis Naivas Building. Kamakis, kanyandĩke. Ĩĩ, Kamakis Naivas Building. Ĩĩ. Na maybe harĩa mũndũ ũrarigwo Kamakis nĩ haha rĩ, we uma Ruiru handũ wathiĩ handũ hetagwo Kĩhunguro, ũkũingĩra tũraingĩra na Ruai na bypass, ũhĩtũke harĩa Green Spot ha mũrata waku gwĩtwo Solo. Solo, ĩĩ. Hena supermarket ya Naivas hau, building ĩyo ĩtagwo Kamakis Naivas Building. Waingĩra hau third floor, office number T7, nĩ ũgũtũkora hau. Na nyendaga kũ insist kwĩ mwĩroreri, tũcerere hau na ũtigĩrĩre nĩ woka hau nĩ tuonana, ndũkahĩngĩcwo nĩ mũndũ akwĩre hĩ ofici itũ anga ciĩkũ, anga ciĩ Nairobi, ciĩ Thĩka. Aca, twĩ harĩa Kamakis Naivas Building. You're right. Na ũtigĩrĩre nĩ woka gwa Fahari Homes. Na oho twĩna namba ya thimũ ĩrĩa nĩ hũthũ mũno gũikara ngĩririkanagia mwĩroreri, nĩyo 0704 000 111. Kanyandĩke rĩngĩ, 0 0704 000 000 111. 111. Ĩĩ. Ĩyo nĩ namba ingĩbatara no yoyo mathaa mothe ma wĩra? Namba ĩyo no yo mathaa mothe ma wĩra, na ĩna nginya WhatsApp. Ũngĩenda gũtũmĩrwo kĩndũ, any document, nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo na WhatsApp, nĩ ũndũ wa nginya mũndũ wĩ diaspora. Na oho nĩtũkĩrĩ na mitandao ya kũndũ ta Facebook. Twĩ kũ Facebook ta Fahari Homes Kenya. Ũngĩkaingĩra kũrĩa Google, ũngĩ Google Fahari Homes nĩ ũgũtuona, www.faharihomes.com, tũrĩ o kũu. He kĩũria ingĩcoka ndĩyũrie. Ĩĩ. Wana wakamũira wana wakamũira tũkenjetie gũka woka na kĩrĩ. Ihe. Nĩ njũĩ kahinda gakora nĩ wagĩa na kahinda kega mũno ga gũcemania na rĩu aigithia wega ĩ one on one, mũgaikara mũkĩarangagia na arĩa makĩhũrĩte thimũ hĩndĩ ũndũ wa tabarĩra tũkoretwo nacio hau kabere. Nĩkĩ andũ marenda? Ah, thank you mũno, bwana Njoroge. Yes. Na ũngĩnjĩtĩkĩria na nyambe ndĩmacokerie ngatho, tondũ kenjuge eroreri a Inooro rũcinĩ na makĩria aigithia nĩ matũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno, na tũkaigua tũrĩ akenu mũno, na tũraigua kũrenda our heartfelt appreciation nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno. Tũrĩ akenu mũno mũno mũno. Tũcokagia ngatho rĩrĩa tuoka haha nĩ gũtwĩrorera na gũtũrũmĩrĩra. Kĩũria kĩu wanjũria atĩ hihi aigithia nĩkĩ marenda? Wa mbere, thaa ici mwaka na gũthira ũrathira, na ndarora aigithia nĩ makorwo mena kĩndũ gĩtagwo different taste and preferences. Na kwĩ mũndũ ũrakorwo agĩetha handũ angĩkorwo agĩaka hake, kwĩ mũndũ ũrakorwo agĩetha handũ angĩta hake, kwĩ mũndũ ũrakorwo akĩenda rĩngĩ kuma handũ akoretwo agĩikara meta family, akorwo nĩenda handũ egũkorwo na independence yake. Na kwĩ mũndũ ũrakorwo akĩrora rĩrĩ, thaa ici rĩ, arata ake nĩ magũrire handũ na naigua atĩrĩrĩ nĩ macokanire tũbia handũ rĩngĩ, na nĩarenda gũkorwo agĩtanya nĩ okorwo nake akĩgĩa na handũ ĩyo, nake angĩgĩraga arata ake atĩrĩrĩ, na ndĩragũrire gaburoti kũrĩa gwa Fahari Homes. So thaa ici kwĩna ũkaigua mũndũ ena like fear of being left out, tondũ ta rĩu bwana Njoroge mwĩna Kamau, mũgĩikara na Kamau, igwe Kamau akiuga nĩ agũrĩte kanyamũ na haha Gĩthioko. ũguo Juja agũrĩte na haha Kĩthioko. Na ikaranga kwĩra ndĩragũrire kangĩ, nĩ ũrĩiguaga hĩ na niĩ anga nĩ ndigĩrĩirwo na thutha. Ona kĩrĩ guo tarĩu na kaguoya kau, tarĩu nĩ ndaiguire by then nĩ ndaiguire nĩ aragũrire Gĩthioko. Na ndĩroragia ndangĩhota gwĩcokanĩria ciringi kidogo rĩ. Nĩguo. Ona ndĩkĩgĩre kanyamũ. So kaũndũ kau nĩ ũrakora bado aigithia nĩ marakorwo magĩkarũa na njĩra nene mũno, tondũ ũgakora o mũndũ nĩarenda gũkorwo akĩgwatĩra kanyamũ gake. Na Tũgakĩona aigithia no maragĩũka na njĩra nene na magoka gũkĩigithia na ithuĩ. Nĩkĩo ona ndamba gũcokia ngatho cia mwanya mũno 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 Nĩguo, mũno nĩguo. nĩ gũtũnyitĩrĩra. Nĩ tũkũrikĩra nĩnjũĩ nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno bado ũkĩaragia na aigithia ũmenyete, no nĩngwenda wambe ndũngĩũka gũkũ na ndũke na gĩthioko. Ndĩrĩ woka gũkũ twĩna mĩaka kĩndũ ĩrĩ rĩu ũkaga haha, ĩ? Ĩĩ. Ndĩrĩ woka gũkũ na ndũke na Twĩ gĩthioko. 2 years plus. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndĩrĩ woka haha na ndũke na kĩndũ gĩa gĩthioko. Nĩkĩ wĩnakĩo gĩa gĩthioko? Thengiũ mũno. Yes. Ah, nĩ ndoka na broti kũrĩa mwena wa Kithioko iria tũraheana na ofa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũraciendia na thogora wa 145,000. 145,000. Ĩĩ, handũ ha 160,000 tũraheana ofa ya Ambe tũtware kuo, nĩ 145. ndona mbica, ndona video, tũtware kuo. Ĩĩ, kũrĩa nĩ kũgwĩtwo Kithioko. Kithioko ũmwe mũciĩ mũnene wa Thika. Ũgũthiĩ na barabara ĩtagwo Thika Garissa Highway. Wathiĩ na barabara ya Thika Garissa Highway, ũgũthiĩ ũhĩtũke kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩma Mbogo, ũthiĩ Kithimani, Matu, ndagĩka 15 kana ndagĩka 20 kuma Matu taũni nĩ ũgũkora taũni ya Kithioko, which is a satellite town ĩrĩa ĩ along barabara ĩyo ya Thika Garissa Highway. O waima hau Kithioko taũni, just a few meters kuma Gĩthioko taũni, nĩ ũgũkora handũ hena access point. Hau access point nĩho ũraingĩrĩra mũgũnda-inĩ witũ na ũraingĩra na barabara on your right. Ũgathiĩ ũgakora shopping center ĩtagwo Gakururo. Mũgũnda witũ wĩyonere 100 meters kuma shopping center. Oh, okay. Na tũrawendia na thogora wa 145,000 o broti ya 50 by 100. Mũgũnda ũyũ tũtemete barabara, tũkairiga na tũgatigĩra nĩ mũgũnda value added na nĩ kũndũ kwĩna neighbors. Niĩ ndakwĩrire Njoroge ndoka haha ndikarehe atĩ ndigoka kũrehe mũgũnda haha tũtware andũ aitũ na kũrĩa gĩthaka-inĩ kana werũ-inĩ. Tũrĩmatwaraga handũ marathiĩ gũkora andũ maraikara kũndũ kũu, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna maĩ na kũndũ kũrakũra, ĩ tondũ mũgũnda he handũ ũkinya ũgakora wĩ saturation. Tũgatigĩra tũramatwara kũndũ kwĩna opportunity. Koguo ũmũthĩ twarehe mũgũnda ũyũ wa Kithioko na nĩ wa red soil, by the way, o toguo hau video-inĩ, na thogora wa 145,000. Ĩyo nĩ mũndũ ũragũra cash? Nĩ mũndũ ũragũra cash. Ĩ mũndũ hihi ũngĩkorwo ndarĩ na mbeca ciothe hena Mũndũ ũtarĩ na mbeca ciothe rĩ, ithuĩ twĩ very flexible na nĩkĩo bwana Njoroge nyincistaga atĩrĩrĩ na ti gwathĩra mwĩroreri mbeca ciake, kamwĩra nĩ oke harĩa haitũ obici tũikare thĩ metha-inĩ toguo tũikarĩte nawe haha ũguo. Kaingĩ rĩrĩa mũkuhanĩrĩria nĩ mũhotaga kũhinyia maũndũ makĩria. Agatwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndari ũũ kana ndĩna kanyamũ kahana ũũ kana hihi he bonus njetereire nĩ ngũrĩa Dithemba. Ta rĩu kwĩ andũ makoretwo magĩcĩvwo mweri o mweri. Rĩu ciakinya Dithemba kana kuma November, Dithemba nĩguo andũ makorwo magĩcigaya. Kana rĩngĩ hena rock savings akoretwo agĩsave kana hihi hena dividend ya gũkorwo akĩrĩa. Twĩre atĩrĩrĩ, niĩ ona no ndĩmũhe ka reservation kana deposit fulani, mũnjeterere nginya Dithemba ĩ njĩkĩre irĩkũ. Ndarĩa kĩama kana ndagaya Ndarĩa mbia. kĩama kana ndarĩa ka dividend gakwa rĩ, njũke njĩkĩre kĩ ici ingĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ mathikagĩrĩria. Reke njokere hanini nyite wega. Koguo anjĩra atĩrĩ, tuge ndĩna kama tũkoragwo kana kaũndũ tũkoragwo nako tũrutaga mbia kana mũndũ acĩvaga mbia o mweri handũ ha mbeca icio na rĩngĩ itigoka, itiroka ũmũthĩ, iroka Dithemba, ndĩcitereire Iroka Dithemba rĩ. Dithemba-inĩ. No njũke kwanyu obici tũiguanĩre nawe, mbuke ploti na kanyamũ kanini, ngwĩre ũnjeterere nginya ngaye mbeca icio. Ĩĩ, nginya ciume. Ah, hau akĩrĩ handũ Angĩkorwo hega. ikauma Dithemba rĩ kana ikauma Novemba rĩ, ithuĩ nĩtũgũgweterera na nĩkĩo tũra insist atĩrĩrĩ, bwana Njoroge, tiga kwarĩria haraihu, tukera mwĩroreri ndakarie kũraihu, nĩ oke gwitũ obici. Obici itũ ĩkoragwo ĩ open. Ndakwĩrire ona tũrĩ nginya ka boardroom gakoragwo kando, tũikaraga thĩ tũkanyua gacai tũkĩarangagia tũkĩũranagia atĩrĩrĩ, hihi rĩ mĩonere yaku ĩhana atĩa kana hihi ũrenda tũ adjust atĩa kũringana na ũrĩa ũgũteithĩka. He handũ he ũndũ wacoka wakora wagweta ũhoro wa gĩthioko, ndaigua wagweta atĩrĩrĩ ũhoro wa saturation. Ndaigua wagweta atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ wa gĩthioko rĩ wĩna potential ya kuongerera mbeca ũkĩringithania na kũndũ rĩu ta Nigita Matu. Actually that's a whole concept ingĩkorwo ingĩ encourage mũigithia magakorwo makĩrora. Tondũ ngũhe mũhano rĩ, thaa ici ũguo ũngĩtua kũhe mũgũnda ĩka value haha Kiambu Road, ũngĩũhe mbia cigana? Thaa ici, 100 as thaa we ici speak. nĩ ĩkoretwo ĩ 100 million for the last like 4 years. 100 million. Yes. Ĩ mwaka ũyũ wa 2019 yarĩ mbia cigana? O ũguo kĩndũ ona ta kĩndũ 99 Exactly. ongerete no ciringi ĩmwe. So ũngĩrora rĩ, he kĩndũ gĩtagwo saturation. Mũgũnda ũcio nĩ ũra appreciate no nĩ ũkinyĩte handũ ũka appreciate makĩria, ũkorwo wĩ a bit saturated. Ndũngĩkiria hau. Ndũngĩkĩria hau. No rĩu ũngĩthiĩ ta gũkũ mwena wa Kithioko kana ũthiĩ ona Juja kana Makutano kana o kũndũ gũkũ ũrakũra rĩ, nĩ ũgũkora even gũkũra maita 10 ma value ĩrĩa ĩkuo potentially in the next like maybe 2 or 3 years. Nĩ very potential. Oh, okay. So he mũndũ ũrenda kũigithia mbia ciake handũ egũkorwo agĩcirealize na ihenya, these are the places to invest. Tamba ũndirikanie namba yanyu ya thimũ na harĩa mũkoragwo, na wanjĩra mũgũnda ũyũ mũndũ akamake igua ngiri 145 ndakambe kũmaka. Ndakamake. Nĩ oke gwitũ obici tũikare thĩ, atwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ingĩona kanyamũ kaigana ũũ, niĩ ingĩona ngiri 40, niĩ ingĩona ngiri 50, ingĩona ngiri 70, ici ingĩ rĩ, hei kahinda kaigana ũũ ĩ, ndĩhage o kahora o kahora o kaho, kana mweterere njoe kama ndĩaga. Ĩĩ, kana mweterere rĩrĩ, ngumbato tũthiaga rĩ, ĩna dividend tũkũrĩa, koguo dividend ici tũkũrĩa rĩ, nĩ ngũka gwĩka atĩa? Kũihũrĩrĩria. Nĩ ngũka kũihũrĩrĩria. Yes, namba. Namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111, 0704 000 111, kana ũtũcerere harĩa ofici-inĩ haitũ handũ hetagwo Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Na ngai insist, tigĩrĩra waingĩra gwa Fahari Homes. Ĩĩ, niĩ nyendaga kũigithia bwana Njoroge, nĩgetha mũigithia ndakahĩngĩcwo na hau barabara-inĩ, erwo atwarwo atwarwo ũũ. Gwakinya nĩ kũmũnengera title yake, akambi kũheo story, tondũ ithuĩ kĩndũ twĩkĩrĩire nĩ kĩndũ gĩtagwo service delivery to our customers, na gũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa waingĩra kũrĩa obici gwitũ, nĩ wakorwo ũgĩtungatĩrwo wega, nĩ wakorwo ũkĩnyitwo ũgeni wega, na nĩ wakorwo ũgĩkaribicwo na njĩra njega. Hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩgĩte haha nĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ, kambuni yanyu ya Fahari nĩ mũkoragwo na mĩgũnda kũringana na ũhoti wa mũndũ na wendi wa mũndũ. Gũkũ Gĩthioko rĩ, nĩkuo ngiuga hihi kwĩna mbei ĩrĩa ũngiuga ĩtarĩ ya igũrũ mũno. Ĩĩ, na mĩgũnda ĩtarĩ haraihu. Na ona ũngĩrora gũkũ Gĩthioko rĩ, gũkoretwo mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na barabara rĩ, nĩ ĩroywo na gĩkĩro kĩnene mũno, andũ makĩoya mĩgũnda ĩyo na magasettle, because ũrakora rĩu mũgũnda gũkũ ũngĩũthiĩ woe mũgũnda toguo ndakũhe mũhano wa Kiambu Road, mũgũnda wĩ barabara-inĩ wĩna goro, no kũrĩa nĩ gũthiĩ kũrĩa mũgũnda wĩ highway-inĩ no ndũrĩ na goro, Wĩna no nĩ ũrageria gũgũ put in the same position ĩrĩa ũngiuma haha ũguo. Koguo kĩrĩa kĩratũma mbei ĩgũagũe rĩ, ti quality ya thũka ya mũgũnda, Ti nĩ quality. distance peke yake. No distance. Na rĩu ndirona ta andũ maramaka mũno Ona ndirona ta atĩ angĩkorwo bwana Njoroge, andũ aitũ nĩ mekuma gũkũ magathiĩ gwetha mawĩra nja wa bũrũri rĩ, na he andũ ndĩracerire na ndĩramaka mũno, ndĩrakora andũ aitũ me kũu mũno marutĩte wĩra mũno. So koguo thaa ici ũguo andũ nĩ marathiĩ macenjetie perception, makona the most important nĩ kĩndũ gĩtagwo value, kana kĩrĩa ũrona, kana rĩrĩa waigithia rĩ, nĩ wahithia kamũthitho gaku. Na o toguo wakorwo ũkiuga, ithuĩ rĩ, nĩ tũtigagĩrĩra atĩrĩrĩ, woka gwitũ gwa Fahari Homes rĩ, tũtikoragwo tũroreirie handũ hamwe. Ithuĩ nĩ tũkoragwo tũkĩrora rĩrĩ, wendi na ũhoti waku rĩ, ũhana atĩa, Haya. Na tũgakũrehera project ingĩ. Ta rĩu ũngĩnjĩtĩkĩria, no tũhutie Makutano. Ona nĩkuo ngwendaga rĩu tũthiĩ rĩu twaima Gĩthioko rĩ, nĩ gũkũ kũngĩ thogora nĩ tofauti, na no project na quality ya project no the same. Nĩ the same. Na twĩna mũgũnda wĩ only 2.5 kilometers kuma Makutano taũni. Na Makutano taũni, he mũndũ ũtoĩ Makutano harĩa ĩrĩ? Njoroge, Makutano tũraria ũhoro wa Makutano ma Mwea kana Makutano ma Sagana. He O, mũndũ ndamĩona, ndamĩona. Harĩa hau nĩho Makutano. He mũndũ anjĩrire Makutano nĩ maingĩ mũno. Tĩ kwĩ Makutano ma Ndarani, ma Machakos, Nyahururu, ndĩragwo na nĩ kũrĩ Makutano onakuo. Rĩu tũraria ũhoro wa Makutano ma Mwea kana ma Sagana. Waima harĩa Thĩka, ũgũthiĩ na Keno, wakinya Keno ndũkaingĩre na Mũrang'a, ũgũthiĩ Makũyũ, ũthiĩ ũringe rũĩ rwa Sagana, wambatĩrĩra nĩ ũkora mũthiũrũrũko ũcio wona hau video-inĩ. Ndũgathiĩ tũrathiĩ na Nyĩrĩ, ingĩra tũrathiĩ na Embu kana na Mwea. O waingĩra hanini ũguo taũni thĩiniĩ rĩ, kuma hau taũni thĩiniĩ rĩ, mũgũnda witũ wĩ 2.5 kilometers kuma hau, kilomita 2.5. Na mũgũnda ũyũ nĩ tũirigĩte, tũgekĩra ngĩti, na nĩ wona video-inĩ ĩyo, tũhakĩte rangi wa blue na green. Ĩyo nĩ high school hau, hena high school, hena thibitarĩ, na mũgũnda witũ tũriganĩtie hena kanitha wĩ hau wa ICK. Ona wĩ bara, mũgũnda witũ ndũrĩ na kĩriga, ũrakĩona wandĩkĩtwo hau Fahari Court 5. Oh, Gĩti-inĩ wĩ nĩ wĩ wandĩkĩtwo. bara-inĩ. Ĩĩ. Na maĩ magereire hau kĩhingo-inĩ, gĩkĩ gĩa thitima kĩ hau kĩhingo-inĩ, so we are talking of double value. Makutano ma Mwea. Makutano ma Mwea. 2.5 kilometers. 2.5 kilometers kuma hau Makutano taũni. Koguo haha nĩ handũ mũndũ angiuma na oke wĩra Nairobi. Nĩ handũ ũngiuma na ũke gũkũ mũciĩ wa Nairobi wĩra. Na broti ici nĩ broti cia 50 by 100, na tũraciendia na thogora wa 595,000. Nona ndanyuti ũrĩa ngũkwĩraga, wamba wandwara mũgũnda wa ngiri igana rĩa 45, wacoka wandwara mũgũnda ũngĩ wa ngiri magana matano ma ma 95. 95. Koguo haha nĩ mũndũ wothe nĩenda kũgũra, no ũhotire kĩndũ iganaine. Ndũiganaine. Nĩ ndanyita concept yanyu ya Fahari. Na ningĩ tũgakorwo tũkĩ make sure atĩrĩrĩ, we are still maintaining value, tũragũ put in the same position, onokorwo wendi waku rĩngĩ hihi nĩ value fulani kana ti kĩmũhuko rĩ, tũgakorwo rĩu tũkĩrora atĩrĩrĩ, ningĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ ũrakorwo ũkĩgain. O ta rĩu rĩ, tuge ndĩna ngiri ciakwa 200, tuge 300, 300 rĩ, ũkũnyereria broti 2 nacio kũrĩa Gĩthioko, kana ũnjĩre nyongerere ngiri 295 ũnyenderie mũgũnda gũkũ Makutano. Makutano. 50 by 100 na kũrĩa nĩ igĩrĩ. Na ngwenderie mũgũnda ũtarĩ haraihu na taũni ya Makutano, atĩ ĩno nĩ ũkuma gwaku mũciĩ ũthiĩ Makutano taũni magũrũ hau nduka-inĩ. 50 by 100. 50 by 100. 595. Tũgakorwo na 595 na tũkawiriga wega, tũgekĩra ngĩti, maĩ me hau, thitima ĩ hau, na nĩ handũ hena hena kanitha, hena mathukuru, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo thibitarĩ. Ĩ tondũ niĩ njugaga mũigithia nĩ aroraga atĩrĩrĩ, ndagĩthiĩ gũikara gũkũ rĩ, nĩ ndĩbatara handũ ciana igũthiĩ thukuru, nĩ ndĩbatara handũ ingĩthiĩ thibitarĩ, nĩ ndĩbatara handũ ingĩthiĩ kanitha, na at the same time rĩ, security is very important. So koguo nĩtũkoragwo tũkĩrora maũndũ maya mothe, na ũngĩririkana last time ndakwĩraga atĩrĩrĩ, value is a combination of several factors. Tũngĩaria ũhoro wa value, twarie ũhoro wa maĩ na thitima turĩ, no tũ miss out on maũndũ mangĩ important. Na nĩmo tũkoragwo tũgĩikara thĩ tũkoria atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ nĩ ũkinyĩtie gĩkĩro gĩa kũrehera mũigithia, nĩgetha mũigithia twamũrehera mũgũnda ũyũ rĩ, tũgacoka tũkamũ encourage, ũka ona ũtagwamba gũtũhe mbia ciaku, ũthiĩ wone mũgũnda ũyũ tũragũtarĩria, nĩguo ũcoke ũmake ikinya rĩa gũkorwo ũkĩgũra mũgũnda. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ wa 595 ũcio ũyũ wa Makutano rĩ, Ĩĩ. gĩkorwo ndĩ na mbia ciothe rĩ, mũrĩ na flexible payment plan tere ya Gĩthioko, kana ũyũ naguo nĩ special? We are very flexible. No ũkĩona ngiri ciaku 200, no ũkĩona ciaku 300, ũtwĩre niĩ ngomba kũmũhe deposit ĩno. Ona kwĩ mũndũ ũkaga tũra atĩrĩrĩ, ngomba inĩra broti cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ, ona ngomba gũkũrĩha ĩmwe, ĩno ĩngĩ rĩ, he ihinda fulani nĩ ngũkũrĩha o kahora o kaho o kahora. Koguo ithuĩ one of our principle kana one of our pillars iria tũkoretwo tũkĩrũgama nacio mwaka ũyũ, nĩ ũndũ wa kũrũgama na mũigithia, nĩ kĩndũ gĩtagwo flexibility. Flexibility nĩ kuga atĩ marĩhi maitũ rĩ, ti fixed, ti atĩ twakwĩra nĩ mbeca ici no nginya ũke nacio ci ciothe. Tũgagwĩtĩkĩria ũtũhe deposit, ici ingĩ rĩ, rĩhaga o kahora o kahora o kahora o kahora o kahora. Mr. Monana, ingĩenda kũgũra mũgũnda ũyũ wa Makutano rĩ, nĩ wagweta kĩndũ kĩretwo value. Mũgũnda ũyũ nĩ value ĩrĩkũ ũkũhe ndĩ ta mũigithia? Wa mbere rĩ, mũgũnda ũyũ wĩ handũ ũngĩaka mũciĩ waku, ĩ mũndũ ũretha handũ angĩsettle. Na ndũkariganĩrwo, Njoroge, kũndũ gũgwĩtwo Thika town, Thika is becoming a city. Na thaa ici ũngĩthiũrũrũka Thika town ũrie kĩaga gĩa 50 by 100, tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa 6 to 7 million. Ici ti ndingĩ ona ona ndingĩenda kũrora, nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. But 20 minutes drive kuma Thika town nĩ ũrona kĩa kĩa 595 na kĩ taũni-inĩ. Oh, rĩu ndanyita. Tondũ ona kuma hau gũthiĩ hau Makutano rĩ, it's a short distance, it's even a walking distance. Kuona nyuma na mirioni 2 rĩ, Yes. nĩ ngũhota kũgũra handũ na njake. Nĩ ũkũgũra na wake, na on top of ona gwaka rĩ, nĩ ũgũka hau na ũrĩithie nginya ngũkũ ciaku kana ngũrwe ciaku. Koguo that is another value ũrakorwo ũkĩgain. Haya, number two, gũkũ nĩ kũndũ ũngĩgũra even for speculation with the dual carriage ya Ken Marua Road. Nĩ kũndũ gũkũrĩte, tondũ rĩu gũthiĩ hau nĩ ndagĩka, nĩ ihenya ihenya. So that's another value ũgĩkorwo ũkĩgain with no time. Ũhoro ũcio tũkoragia ũhoro wa saturation rĩ, gũkũ nĩ kũndũ tũra expect gũkorwo ũkĩ appreciate na gĩkĩro kĩnene mũno. Hĩndĩ ĩngĩ tũrendagia broti gũkũ ciringi 200,000. Right now we are talking of 595, na ũmenye this is not the actual value ya handũ hau. No harĩ ithuĩ bei tũgeretie gũkĩhihinya ĩ, tũgĩkinyĩre mũndũ wothe, tũgĩtigĩre mũndũ nĩahota gũkĩgwatĩra. Actually the actual price ya handũ haha nĩ 650 to 700,000. Haya, mũndũ agenda gũthiĩ kuona mũgũnda ũyũ atwaragwo rĩ, na namba yanyu ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? Site visit nĩ free of charge, tũtirĩhagia ona kĩ, na tũthiaga o mũthenya o mũthenya gũkũ mwena wa Makutano. Ona thaa ici tũraria nawe haha, bwana Njoroge, he mwĩrori ũratwĩrorera thaa ici na no ende gũtwarwo ũmũthĩ kana ona thaa ici, kana ona atwarwo rũciũ, no atwarwo na tũtiramũrĩhia ona kĩ, tondũ tugaga one of the due diligence twendaga nĩ ũke twaranĩrie nawe, ũcoke ningĩ tũgũtware mũgũnda ũthiĩ wone, nĩgetha ũhote rĩu kũ make a step ya gũkorwo ũkĩgũra mũgũnda. Namba ya thimũ? Namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111. Coka rĩngĩ. 0704 000 111, uge ũrenda gũthiĩ kuona mũgũnda ũyũ wa Makutano mũthenya, mũgũnda wa Kithioko tũgathiĩ kuona mũthenya wa rũciũ. Nĩngakorwo ngĩtwara andũ Kithioko mũthenya wa rũciũ. Na he mũndũ ũngĩenda gũthiĩ Kithioko, egũhũra namba ĩyo ya 0704 000 111, uge wona Mũnana agĩtarĩria ũhoro wa mũgũnda ũyũ wa Kithioko wa 145,000, na nĩ discount tũheanĩte kuma 160 to 145. Na tũgakorwo tũgĩgũtwara free of charge mũthenya wa rũciũ. Haya, twaima makutano rĩ, nĩ ũkũnjĩrĩte ona ũrĩ ona Fahari no makoragwo kũrĩa Juja. Ĩĩ, Juja twĩkuo. Nĩ Juja ha? Juja twĩ handũ twĩ kũndũ gwĩtagwo Juja Farm Athi. Juja Farm Athi. Ĩĩ. Ehe, wagweta ũguo andũ nĩ mekũmenya nĩ kũ Juja Farm Athi. Ĩĩ, ona o twagweta Juja Farm. Ĩĩ. Juja Farm, kuma Juja Farm ikũrũke kũrĩa Mũng'etho, Mũmba, kwa Mũrage, Athi, Mũkũyũ-inĩ, twĩ kũu. Twĩna project igĩrĩ kũndũ gwĩtwo Juja Farm. Na project ya mbere tũramĩendia na thogora wa 499,000. 499. 499. Nona nĩ yagwa na 100,000 rĩgima. Ĩĩ. Koguo project ciaku nona kũringana na mũndũ na ũhoti wake. Nĩ tũrarora wendi na ũhoti wa mũndũ. Okay. Tũgakĩrora rĩngĩ nĩ ha ũgũgĩkorwo ũkĩ benefit. Project 499. tũramĩendia na thogora wa 499, na nĩ project tũirigĩte na ikĩngĩ cia concrete, tũgacoka tũgatema barabara. Barabara nĩ well demarcated, na mũgũnda ũyũ nĩ wega gũtarĩria nĩ kuongererwo tũrongereirwo kũrigania na mũgũnda ũrĩa tũrakoretwo twarĩkia. Oh, so this is a new project but near the same neighborhood. The same neighborhood. Project ĩyo ĩngĩ aigithia mokire makĩmĩnina na ihenya. Oh, good. Tukiona nĩ tũrongererwo mũgũnda hau tũkĩgũra. Koguo nĩ ĩriganĩtie hau. Na site visit ya gũthiĩ kuona mũgũnda ũyũ nĩ every day, ona ũngĩenda gũthiĩ kuona thaa ici no tũgũtware. Na tũrĩ na project ĩngĩ gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Juja Farm Athi, ĩrĩa tũrendia thogora wa 695,000. 695. 695. Tarora ũrĩa ngũkwĩraga, na nĩkĩo nĩkĩo nĩ kaũndũ nũtĩte. Wambire watĩrĩria mũgũnda wa 145,000. Watĩrĩria ũngĩ wa 595,000. Watĩrĩria ũngĩ nona ndĩrandĩka wa 499. Na rĩu ũyũ nĩ wa 695. Ĩĩ. Ũngĩrora bei ĩyo rĩ, ĩrakũ drive he principle itũ twĩtaga affordability. Tũgakorwo tũtirenda gũtiga mũndũ wothe na thutha. Ũroka tũgaikara nawe thĩ, tũgakũhe what we have in our basket, ũgatwĩra niĩ ingĩenda haha na ingĩenda kũrĩha ũũ. Koguo Ũkarĩha nĩ mũgũnda aspect ya ũmwe, nĩ mũgũnda the flexibility. same size but different places, na nĩ ũndũ wa gũkĩta different tastes. Na different locations. Ũngĩrota gũkũ Juja Farm rĩ, thaa ici tũraria nawe rĩ, barabara ya kuma Juja Farm gũthiĩ Athi nĩyo ĩrathondekwo, na ngwĩciria nĩ wonete ona andũ aingĩ makĩaria ũhoro wa barabara ĩyo. Nĩguo. Na the moment bara ĩno ĩgũkorwo ĩgĩkinya kũndũ gũgwĩtwo Athi Bwana Njoroge, thaa ici tũraria ũhoro wa 499 na tũkaria ũhoro wa 695, and I can assure you tũtigũkorwo tũkĩaria ũhoro wa the same price, tondũ ingĩriba kuma bara ya kuma Juja gũthiĩ Juja Farm, tondũ tũrĩ tũthiĩte Juja Farm barabara ĩyo ĩtarĩ rami, na broti ciendagio very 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 cheap. In fact, ciendagio ngwĩciria kĩndũ 500,000 harĩa Juja Farm town, gũtarĩ rami. No rĩrĩa barabara ĩyo yarĩkire kuma harĩa Juja town gũthiĩ nginya Juja Farm, thabarĩ ĩyo ĩkĩhũtha, ĩgĩkorwo rathiĩ na ndagĩka cigana ũna. Thaa ici tũraria broti hau na kuma kĩndũ 1 point something, 1.8 nginya 2 million. As we speak, barabara kuma barabara ĩno ĩrakwo kuma Juja Farm gũthiĩ Athi yarĩka, tũkũhũthia thabarĩ ya kuma Juja gũthiĩ Athi, ũkorage within like 10 minutes wĩ Athi, na ũkorage matatũ cirakuĩra hau Athi. Koguo ũraima o gwaku ũkaimĩra hau Athi shopping center. Akorwo na private means ũgathiĩ na matatũ. Ũgathiĩ na matatũ. So broti tũraria ũhoro wa 499 na 695, okorwo tũtikwaria ũhoro wa 1.5, ndikĩũĩ. No kĩndũ njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, bwana Njoroge, broti ici nĩ gũkorwo ikĩ-appreciate na gĩkĩro kĩnene mũno, na no nyende ku encourage mwĩroreri, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, take advantage ya this opportunity, na ndũkamakio atĩ nĩ gũkorwo atĩ ndũrĩ na mbeca ici ciothe. Ithuĩ nĩ tũgũkũhe ga payment plan ga kũrĩhaga o kahora o kahora o kahora nginya rĩrĩa ĩngĩ ũkorwo nĩ warĩkia. Na wakorwo wĩna sako yaku ĩngĩgũkombera tũbia rĩ, ũka gwitũ tũikare thĩ, ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ingĩheo tũbia tũtũ, na ingĩhota kũrĩha ũũ, tũngĩteithania atĩa, tũngĩ adjust payment plan atĩa, tũngĩhota kũ adjust mĩrĩhĩre yakwa atĩa, tondũ ithuĩ ngwĩraga we are very flexible. Gũikara thĩ tũgathikĩrĩria mũigithia, kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe tũkoragwo tũkumĩtie mũno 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 mũno. Haya, nĩ twambe tũcoke gĩthioko, nĩgetha coke tũke tũrore emerging issues. Tũkĩrĩkĩrĩria gĩthioko, nĩ ũgũtwĩrĩte ta njĩra ũhoro wa rĩera rĩa gĩthioko, tondũ andũ aingĩ nĩndĩracokire kũmenya atĩrĩrĩ, to thitima na maĩ andũ mararora, andũ mararora indo ta neighborhood, makarora indo ta rĩera, na makarora nginya rĩrĩ ona political tensions na kĩ na kĩ. Andũ acio nĩ mararora mũikarĩre ya kũndũ gũkũ kũhana atĩa, nĩ ũndũ wa nginya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ithurano, kana ti ngũre mũgũnda, then ithurano ciakinya rĩ, ngamba kuoha mĩrigo ngacoka Kiambu. Kĩthiũko ni ingĩkũ classify ta kũndũ gwĩ peri-urban. Peri-urban rĩ, nĩ kũndũ kũrĩa ingiuga ti urban area na ti gĩcagi. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ kwa mũhano ta ngũhe kũndũ ta Nyĩrĩ, Laikipia, Kũndũ tũgwĩta Kirinyaga, na ti kũrĩa kwĩna heho mũno. Kũndũ kũu ingiuga nĩ peri-urban. So Kithioko nĩguo kũhuana. Kithioko ti kũndũ atĩ kwĩna atĩ kĩũrugarĩ, na ti kũndũ atĩ kwĩna kĩheho. Nĩ kũndũ very serene, na nĩ kũndũ ũngĩhota gũkorwo ũgĩaka mũciĩ waku mwega wa gũikara. Na what I have noted, nĩ nyonete nginya andũ marathamĩria aciari kũndũ gũgwĩtwo Kithioko, akamaruta na gũkũ Nyandarua heho-inĩ, agoka akamagũrĩra handũ, akamakĩra, na agakorwo akĩmagũrĩra mahiũ, na akandĩka nginya mũndũ wa kũrĩithagia mahiũ, ũgakoraga mbũri kũu, kwĩna ngũkũ, kwĩna nginya aruti a wĩra marakorwo magĩka atĩa. Tondũ Bwana Njoroge, kĩndũ ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ niranĩte na no rĩciria rĩakwa, kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩa, gũtirĩ hĩndĩ andũ magatiga kũrĩa. Na the moment wĩna broti ĩno ya 50 by 100, no ĩgwĩkĩre maũndũ manene mũno. So ũngĩrora ta rĩu okorwo nĩ uge nĩ ũkũrĩma ta yellow bean, yellow bean thaa ici ngwĩciria tũragũra kiro na ciringi nĩ ciringi kĩndũ 150 hau. Gũkũ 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 ta rĩu Kiambu he ndĩ njĩrĩga kũgũra, na ndĩragũrĩte 150 yellow bean kiro 150, ĩmwe. Exactly. Rĩu ĩraranjĩra hau between 140, 150, 160 kũringana na harĩa ũrakĩgũra. Na okorwo ndirahĩtia, nĩ ũgũkĩnũnga broti ya 50 by 100 ndĩngĩkwagĩra kĩndũ ngũnia ta 3 ũguo. Kana 3 kana 4. Na ũngĩka mathabu macio wega, ũngĩhota kwendia ngũnia ciaku icio 3 kana 4, ndũngĩaga kĩndũ gĩgwĩtwo kĩndũ ngiri ciaku 45. 45. Nĩ gegũkũhe. Na wĩna deposit yaku, ũgũka wendie mboco ciaku, na ũke ũcokie part of your money, na bado ũtigwo na mũgũnda. Koguo mũgũnda ũgakorwo nĩ ũrathũkũmĩra ĩ naguo na ĩ mũgũnda naguo mwenyewe. Mũgũnda ũgũtigwo naguo hau. Na no ũra appreciate. Na no ũra appreciate. Yes, oh, nĩ ndanyita. So gũkũ nĩ kũndũ ũngĩkorwo ũkĩrĩma, that's what I wanted to mean. Ndanyita atĩrĩrĩ, ndanyita atĩrĩrĩ, ta rĩu ngĩoya kĩaya gĩa 50 by 100 rĩ, no nĩ mage kĩaya gĩkĩ, kĩheage mbia, o kĩo gĩgĩkũraga. Gĩtira, bei yakĩo ndĩracoka na thĩ. And you see, maybe in a layman's language ingiuga atĩrĩrĩ, ngũhe mũhano. Ũngĩgũra gakari rĩ, gakuage Uber rĩ, na gakũheage tuge ngiri igĩrĩ mũthenya rĩ, ngari ĩno nĩ ĩgũkũhe mbia. No at the end of 1 year, wathiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo depreciation. Kĩmathabu tugaga depreciation, asset ĩdepreciataga na kĩndũ like 40%. Kana kĩndũ 30%. So value ĩrĩa wagũrire ngari ĩno rĩ, ĩgũkorwo tiyo ĩho. No ũngĩhota woe mũgũnda ũyũ wĩke naguo kaũndũ rĩ, nĩ ũgũkũhe returns, na bado mũgũnda ũtigwo na mũgũnda, ũrĩa wagũrire, na at the same time mũgũnda ũyũ ũkorwo no ũra appreciate. Very good. Nĩ gĩthomo kĩritũ mũno. We ngwĩciria wĩkĩte mathabu ma, nĩ wĩkĩte maũndũ ma economy mũno. Maũndũ macio ma depreciation. So koguo gũkũ kũndũ gũgĩtwo Kithioko rĩ, nĩ kũndũ ũngĩkorwo ũgĩkorwo ũkĩ-invest, na kĩndũ gũgĩtwo agriculture, nĩ kũndũ ũngĩkorwo ũkĩ-invest na nginya ũrĩmi wa mahiũ. So koguo nĩ kũndũ ingiuga very, very conducive. Kũndũ kũra kũ accommodate. Na nĩ ũnjirie potentially, nĩ kũndũ kwĩna potential ya gũkũra mũno, tondũ Mũno. no inyuĩ mũrarĩ, no inyuĩ mũranjirie matu. Twarĩ o matu. Na nĩ ngwenda mũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũratwara andũ Gĩthioko kamwĩraga, mwamũkinya matu ũkamwĩra gũkũ gũtiarĩ kĩndũ. Matu gũtiarĩ kĩndũ, ona thibitarĩ ĩyo yarĩ hau ndĩarĩ njake. Ona tiga ũguo, ona mabengi macio mothe ũrona kũu, nĩ hĩndĩ makĩtwo. Ona mathibitarĩ. Ta rĩu wana njĩra nĩ wagũrĩte kĩa kũndũ gũgwĩtwo matu. Matu, Wagũrĩte mbeca cigana? Twagũraga 100. 100. Thaa ici? Ndaigua nĩ mana ma 50 matano. Good. Ona nĩ ũkoretwo ũkĩona nginya ĩgathĩrĩrio. Ona The ndĩrakĩrira- cheapest ũraria ũhoro wa magana mana. Ona ndĩrakĩrira atĩrĩrĩ, korwo hĩndĩ ĩyo mũtiagĩũkĩte inyuĩ, arĩa matwendagĩria ona ndiũĩ kũrĩa mathire, no nĩ magĩtwendagĩria na magĩtũnengera indo iria twakĩbataraga. Ta matũkĩgũra tweragwo atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ gũgakwo, gũkũ nĩ tũkona tarĩ, tukauga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ndienda gũgũtĩria rĩ, reke ngũnengere mbia. Ũgathiĩ. No thaa ici nĩ ũkoretwo ũkaria, nĩ ũroraga taitũ ũkona atĩrĩrĩ, na nĩ ma ndagũrire ngĩgũra ũguo ĩ. No nona andũ ehĩngĩcire. Ndiehĩngĩcire. Tondũ thaa ici ũguo ũngĩthiĩ harĩa Matu taũni, ũgũkora hena bengi, gũtirĩ bengi ngwĩciria Matu thaa ici gũtarĩ. Thibitarĩ ciĩ kũu. Kwĩna nginya macukuru. So it is an area that has grown. Koguo na gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Kithioko. Kithioko is a very is a, is a very strategic town actually. Tondũ Kithioko ĩ between Embu County, Machakos, Kitui ndĩrĩ haraihu. So nĩ taũni ũngĩhota kũmĩ access Na nĩ kũhingũrĩra from Mũgĩkũyũ satellite rĩ, towns. ndĩrona nĩyo kũhingũrĩra Mũgĩkũyũ kũingĩra mwingi. Exactly. Ndaigua andũ nĩ maranjia rĩu nginya rĩu ti Gĩthioko, rĩu tiga rĩu mũraria ũhoro wa Gĩthioko, ndaigua nginya andũ nĩ manjĩtie gwĩciria ũhoro wa gũtonya kũu mwingi. Ona mwingi yenyewe ũngĩrora rĩ, bado broti no ũrona ikĩendio. Njendekete rĩ, tondũ mathaa makwa nĩ mathira. Ũnjĩkĩre summary na ndagĩka ĩmwe. Good, thank you Nĩguo mũno. twathiĩ na twacoka, na bei na kĩrĩa, Mũgũnda ũyũ wa Kithioko nĩtũgakorwo tũgĩtwara andũ mũthenya wa rũciũ, na broti ya 50 by 100 mwĩroreri tũrakwendia na thogora wa 145,000. Nĩguo. Na gũthiĩ kuona mũgũnda ũyũ tũtirarĩhia ona kĩ, na tũgathiĩ mũthenya wa rũciũ. Na namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111, 0704 000 111. We wĩ kũndũ ta Kenyatta Road, Juja, Thika, Murang'a, kuma mwena ũrĩa wa Gatũndũ, ndũrabatara gũtinda ũgĩcoka na obici, ũkaumĩra o hau Thika Road, tũke tũgĩkuoyaga tũthiĩ wone mũgũnda, na tũtirakũrĩhia ona ndururu. Tũrenda wambe ũthiĩ wone mũgũnda ũyũ tũirigĩte wega, tũgatema barabara, kũndũ kwĩna neighbors, tondũ Njoroge ndakwĩrire niĩ ndigatwara andũ aitũ werũ-inĩ kana gĩthaka-inĩ kũndũ gũtarĩ andũ, nĩgetha tũtigĩrĩre mũndũ wothe nĩakorwo akĩgwatĩra kanyamũ. Twĩna mũgũnda kũrĩa mũndũ mwena wa Makutano ũrĩa tũrĩ na thogora wa 595,000, 2.5 kilometers kuma harĩa Makutano ma Sagana, na mũgũnda mũgũnda ũyũ tũirigĩte wega, tũkaũthondeka wega, na site visit nĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya, na tũtirarĩhia ona kĩ. Ũngĩenda gũtwara ona ũmũthĩ no tũkorwo tũgĩgũtwara. Twĩna mũgũnda kũrĩa mwena wa Juja Farm ũrĩa tũrendia na thogora wa 499, na ũngĩ tũkendia na 695, na onakuo tũtirarĩhia ona kĩ, o mũthenya o mũthenya. Ũrabatara gũtũhũrĩra namba itũ ya thimũ ya 0704 000 111, na namba ĩyo ĩna WhatsApp. Waingĩra hau no ũtũmĩrwo map, no ũtũmĩrwo title deed kana any other document ũngĩkorwo ũgĩbatara. Kwĩ mũndũ wĩ diaspora, waingĩra hau WhatsApp no wĩtie map even for your booking, uge wĩ interested na mũgũnda ũyũ ndakorwo ngĩgathĩrĩria. Na he mũthuri mũrata waku mũno wĩtagwo Mr Kabiro, kũrĩa USA, nĩ investor witũ mũno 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 mũno. Ah, ĩĩ, no mũgeithie mũno. Atuoneire haha ũguo mĩtambo-inĩ. Ndamũgeithia mũno. So koguo na inyuĩ mwĩ diaspora mwĩ karibu mũno, mwaingĩra hau ũguo WhatsApp nĩtũgũkorwo tũgĩcommunicate, twaranĩrie na inyuĩ, na makĩria nĩ kũmũ invite kũrĩa gwitũ obici, mũgaceraga, mũgoka, tũgaikara thĩ one on one, tũkaranĩria, tũkamenya hihi tũngĩteithania atĩa na tũngĩtwarana atĩa. Namba ya thimũ? Namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000 111, 0704 000 111, na Ngai wa muoyo mũrathime. Asante. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Benson Munana. Benson Munana nĩwe CEO wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Fahari Homes, na agĩkũhe nginya namba yake ya thimũ, na nĩ agĩtũtara maũndũ maingĩ mũno megiĩ nginya atĩ we ndũkareke mwaka ũthire ũtegĩrĩire na kanyamũ gaku. Rĩu ndĩrenda gũthiĩ gũcenjia nguo ici njĩkĩrĩte, njĩkĩre kanyatha na njĩkĩre tũratũ twega mũno twa mathako, nĩgetha tũingĩre kĩharo kĩrĩa twĩtaga Inoro Rũcinĩ Stadium. Nĩ ndĩramenya macambĩki maingĩ mũno ma mũbira nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra o harĩa mũbira ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Ndĩramenya rĩu macambĩki marĩa hihi ndĩreciria wiki ĩno ĩrarĩ njũru kũrĩ o, itarĩ gũtirĩ na andũ mararĩra mũno nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia nginya ligi ya kũrĩa Ngeretha. Macambĩki wa, shabiki wa Chelsea, shabiki wa Arsenal, shabiki wa Manchester United.